Nikio raigua ngikwira. Kio iria nduhu. Ciana cio Ngai endaga muno. Itikira wi mutuhu. Amatara inora. Riu ni hindu wa karaini. Anakireka na ina nyana tegeceretie ati uria mwega. Uria mwihokeku. Endaga aria aganu pio. Yes. Akegocithia na. Nao. No na matiakobagia wira. Kanye ngofetie wa mundu. Mugaranya kwa Jerusalem no wiciritie. Okere mwiciria. Akire uira wakwa wa ngoro. Akere ni ndamenya niki ukoragwo na nganja na wetekio wakwa uguo. Okere mwiciria. Amana mundu mane tare wetekania na mama njigie. Nende ciothe ndanagitagira mwena wa Ngai. Tene ngoyo tare mitambo-ini. Unakoragwo hana atia kimenyi uyu. Shut up! Don't try this at home. Uciwe sawa. How are you? Ni ndi sawa ni ndoka wega. Ni mwega. Ni mwega. Ni kurara thayo. Ni ndaire thayo. Umeamka poa. Ini. Ngoro yaku ni theru. Ni theru. Igatherera muthikiriria. Yes. Na igatherera ni. Tiga no athikiria amwe na amwe. Ondio thereire ngoro. Tio thereire ngoro. Atonginya. Agatumia karogire. Acio mundu ke ndungitherera ngoro mena muhindi exhaust. Ala icio katukenga kenge bazu. Na ikeye mojo. No andu no we na mundu ta wakiru amurera. Acio tumatheire ngoro. Na njohi wake gogo-ini. Ria gokoma pa. Ndi mathereire ngoro. Na andu ta andu athugunui. Taru andu athugunui twateithania muno. Rucini. Athuri na to thugunu ikwika ni matura maingi ria turega kwaria na thimu na itathiete kumwona mundu gwitwo Agnes Dorcas Regathiri ni mwega mutungatiriri Dorcas twaritie no last year ni turagi uhoro wa kuhurana nake na njohi na ukona he njohi iria ituikaga ati ino ukinywa na ndukurio no ukinywa ni ukurio no gutire njohi njega njohi ngarange ciothe njohi ni njohi no riu hakorwo kuria kurahurwo ri anake ni marahurwo matereka athuri ni mahoria matara maranyweria itagiri no gutire njohi yagiriire nama gutire njohi njega na muno ona aria manyuaga ni mare watirire ona mukinyua ri tondu mutikuhinge ku munyuagira ri mutikinyue na githimi no na githimi ati gukuhota riri maundu maku matiguthuka njohi ukunyua ndigukuraga no still unyue na githimi ona kwende kwaroragwo ukarorwo uria uranyua ukero uhoro ucio wahetwo riu aria mendagia njohi wakinya handu ukero inuka wona ko uri hana ni mwetia riu na muno maroraga wanjia kwanirira tondu ugikinya ri wikinya wanja waragia na miheho kahora tweteria turiana mugathondekwo wina kiria wina kiria mundu angihapia ngirathi-ini papa riu mukaria kahora wina ice cube mugathiathia ina ice cube hiyo chesa tuko chesa mugaikaranga tuhoreire we kidogo kidogo ni uratuiga uru agathiathia thutha wa ithaa ringi mwana niki wathakara uguo we ukira ri aikaranga ui faga niki goko gutaretie twetire mwene riu ri twina mbeca maitoko magekang'ethe ikira rwimbo riu ni hathia na stage riu tene ri riu tene ri tene wakinya handu heho ukaingatwo ni urakwenderia yakwira ndu ukunyua ri wakona discipline no na ruthiku ici ni iraga ni iraga
kuri uraire kuri ugaragarire kuri utanainoka kuri thiko igiri aruga ndirauma mwiri aragaire toria ikamari na ena roko eragaire mwiri ndi ikamari na double J thiko igiri mwiri tu wakiria keigua gagatete niregeire ki mwiri Oro yona ndakota guthie wira no ndekunyitwo to kuratuika anyuagire yagirire riu tukora atiriri ithiu twina Dorcas oneno iratuika ni agirire ndiagirire bata ni githimi na turore andu ni mekira githimi na muno andu aria akure andu mena mandu metagwo mena thina wa meciria mageciria mathi kuria ri inyuiro-ini ri niguo maundu mekuhorera mutwe no kona maundu matirahorera riu nie ri tondu ngemi ciumaga na mucii ni ndireciria uhoro wa thugunui na ndirathie ira haria Sky Sana na ndiracuthiriria urakora andu riu mahana uguo riu mathire marije kunegena manegena riu mathiete na mundu ri kuri utarihite feed no ni ariganirwo aria maikara haria kambi kuri utarihite nyumba no ni arigane we kundu ciana itarite no ni ariganirwo no kunyuara nyumba he mutumia ai muci amwetereire no ni ariganirwo ni ari mutumia na ha ariganirwo ni ari mutumia ri ti uru wake ariganirwo ni ari mutumia ri na ni undu wa kiriganiro hoka ni undu wa kiriganiro akoya uyu urendia akarigana na mutumia gwake no goti urendia akoya ungi ukire na ti mahetia make ni kiriganiro athuri ni mare kiriganiro kiu mundu angenyua muthuri ri arigana nginya ari mutumia nyumba akoya uria wi hakuhi akona ucio akona mahanaine na mutumia wake pio au ndekera bungona uyu akiri majagwa direct uyu akiri magiri full swing riu muthuri akarigane ni mutumia nyumba akahurio riku ucio wi hau no akiinuka ri me ogone kuhurio ni agia na thamiri kindu giukaga na gitiuka straight ona ni mutumia wake ri heka nduru gathiaga kimwiraga akakoinuka kuri inukaga na mutumia uriku kuria mainukaga gwake riu magathie naku ni gathamiri kau gamuteithagia makora njira no ni gathamiri riu kau ukona matinathie riu naki akarigana nginya ni gwake riu athira mutumia o wake kundu kungi natikwenda ni kiriganiro athuri ingi mahana uguo now tikama tuwagera now no ni ndeciria atiriri niguo twanjie guthondeka tondu ngemi ciumaga na mucii ndwarie na athuri maigana ona turoke umuthi rucini taroka umuthi rucini ri o mundu oke na tubica kabica ka mutumia wake na ciana ciake mutumia na ciana na aria mena aciari ri mukira tubica twa aciari tu passport riu wi ruthingo rumwe ri rwa Sky Sana ri rubandikwo tubica tu tuothe akone kihejo okone kihejo bica cia tumia yake atatu bica cia tumia one ruona uguo akone gatheri ngaigo bica cia mutumia wake na ciana ciake inya nona uguo ogo ni mundu ta thomboro ri mutumia uria urokire wake no uria arendaga kuhikia na ciana ciake riu ciothe 16 ciiki ati cibandikwo nigetha riri we Sky Sana ri arabu riu haria muraikara ri muikare tari fomu murorete ki haria bica icio niguo wakunda uguo ri we warora haria mbere ri ukona bica ya mwana waku ukarikara ndarite memorera ucio kadiri nayo niguo
hogora oguo ri we ko sikai sana ri we hogora oguo ri okona he mutumia we haria ikarite the haria ona ngaro we haria na he mutumia ngwe haria ni kwendia rendia no ngwe haria wira-ini wake no we waikia ritho na mbere kuria murorete ri okona bica mutumia wa kuona ndungihingicania no karikana mutumia waku ri he mbeca aragwititie ni hena ihwa nda koi ukaririkana ugacoka ukarora mutumia wakwa na tiriri nguo ino enayo haha ri nguo ino ne ti njega ni njagua kumugurira nguo ukaririkana ukona mwana waku ukona undari hindire undire heire bithi uyu ukainuka ukaga kuhuthira cio ciothe Kamino cio nugo twatinda tukiruta rucini andu na tubica twao ni mwaigua ni mundu na ciana ciake haya riu ni ngurigagia we ni umwe wa muico cia wi angä nä mekärä awanjerengä othe gå tirä tekä rä te Dr. Mageria hinga ciundu nä ekä rä te Pastor Mukora ciake ciä hau nginya Pastor Mukora nä oka hau tå hunjä ria Pastor Mukora nyuaga gå tå hunjä ria bundi gatå Pastor Mukora nä okaga tå hunjä ria agaturia niki giki muranyi no andu matiraigua riu agatuti riu na ngioka nake ri to no agwe magiri-ini ri nake ciake ciikirwo handu ariku ciikirwo hau cia bundi gatumi ci hau akamwira njohi ni airimu na andu aria marakua kwanja tutomi andu ni makuigua riu mbici icio no cio cingiteithia mĩciĩ ĩyo mafandika riu niĩ ri tondu mefandika ngona o mundu afandika mutumia wake na ciana mutumia wake na ciana riu ndanire ndauga njethe ciana he twana twiho tunjitaga riri tunjitaga baba ria keri tucukuru ona tunjitaga baba ria keri ithe ndona he twana tunjitaga guka ciana icio citaga guka cina ciana riu ndakua cia tumia akwa atatu na cia twana tutu wina yako ya majagwa yakwa ndire yakwa ndire hare ni uremenya bandike ya majagwa bandike ya magiri bandike ya wakaumbeki njoke njoe cia twana tutu ciona heka mwe retagwo Jeremia Thire na Fita Teri now Jeremia Thire reumire ku to niguo gaciarwo ri ithe ari na mathire maingi muno niguo gaciarwo ithe no ruti gaka riu haca riu kuria gatwitwo ithe akorwo na mathire maingi muno riu magithie ai reke acio mamba maheo mwana gathire karia botigae nako riu nginya agitwo gathi abotigae na gathire karia reke mwana eke atia ambe aciarwo riu niketirwo ki thire riu agire twara kinya hau riu twika ki gaitwo Jeremia Thire he kaka ngigeta atia Teri Peter Teri na kori gatwitwo kwa muthuri ndone ka mwiritu wakwa gatwitwo kwa muthuri nake muthuri aikarire muhuro wa riwa ta Teri atakuwa akatamaga na meri pakaroro niwetirwo Teri ndabandika ya majagwa ndabandika ya magiri ndabandika yau wakaumbeki ndabandika ya Thire Jeremia Thire githie kubandika ya Fita Teri uguo pa gakore kangathetie gaka ndiye metugo hakiriruta wira unjire atiriri haha turaria uhoro wa kuhurana na njohi ni alcohol na ndigetie gwikira mbica imwe ya Peter Teri haha hena muthikire kumenyana bũrũri wikarite na hena kuhurana na njohi na hena Dorcas no mya mutumia kwirutira kuruta wira ucio nigetha mbeũ itũ ĩrũgame rũrĩrĩ rũtikahuke na wamenya rũrĩrĩ kwaria ũhoro wa mata rĩu ũngĩrora kwanja rũrĩrĩ rũrĩa rũhana thaa ici gũtirĩ mwana wa mĩaka igana ũraria Gĩkũyũ marario Gĩthweri
matuika athuri makaragia ki o githweri ti o turauga ugetaga gukadevi gukajonte ni ndona haha ri reke ndĩcie maita merĩ nĩ mũthikĩrĩria kana ũkũmenya ũrĩa gũikarĩte kana nĩ niĩ hũrane na njohi twĩna Pastor Dorcas wacagũra ndethukia rĩu mwana ũngwe ngathĩti muno ũngĩ ngwe Dorcas ndethukia nde balance ngathĩti Dorcas ngathĩti Dorcas ngathĩti Dorcas ndethukia nĩcio mwena wa ngathĩti ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ngaikia ritho Dorcas ndakĩrĩ haha na kamũndũ ka ngathĩti kĩ haha niĩ ndagwa mwena wa Dorcas ku ndina mĩthoma wena Mama Boys gĩendo kĩraithia Mama Boys ndigĩtĩkĩra